assisted by Sergeant Hosea Edum and Corporal Geoffrey. Riendekithia ria thirikari gũtũma maobitha ma borithi 1,000 bũrũri-inĩ wa Haiti nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩtumũra ndereti ikĩro itiganĩte. Gĩkundi gĩa gũtetera iboto cia mũingĩ Haki Africa gĩkiuga thirikari nĩ yagararĩte watho amu ĩtuĩte itua rĩrĩ mbere ya gũtwara ndereti ĩno mbere ya bunge ya bũrũri. Uamuzi umefanywa, kwa hivyo tukija hapa wafike bungeni wafuatilie taratibu ili wapate ruhusa ya kikatiba na ya kisheria kabla ya kutuma vikosi vyetu. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte thengia na ũguo maobitha aya nĩ marabatara mathomo ma mĩeri 6 kuona ekinaĩ arĩa marathiĩ kũng'ethanĩra nao nĩ mobigĩrĩire ũbũthĩri-inĩ wa matharaita. Ni watu ambao wako na mabunduki, ni watu ambao wataweza kurudisha risasi ikiwa wao watapigwa risasi. Kwa hivyo tunawaambia lazima wawe waangalifu. Serikali lazima iangalie kwamba inatuma vijana wetu katika hali ambayo wataweza wao wenyewe kujikimu, na tuhakikishe kwamba yale yote ambayo yanaendelea katika ile nchi yanafanyika kwa mujibu wa sheria za kimataifa. Ibinda-inĩ rĩu kwerekanĩte atĩ mbeca iria ibianĩtwo cia mũbango ũcio ti njiganu, na kwa ũguo bũrũri nĩ ũrabatara kuongererwo kĩgĩno kĩngĩ kuma kule ũrũmwe wa kĩmabũrũri. Hatutaki hawa vijana wetu wafike kule Haiti kisha warudishwe katika mifuko ya maiti. Atongoria ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja makionania kwaga kũiganĩra na itua rĩrĩ, mugĩte rũthiomi nĩ ũndũ wa gũkaritũbĩria maobitha aya mũtũrĩre makinya Haiti, kuona thirikari ĩrĩ na mũbango wa kũmathomithia kĩbaranja na ti rũthiomi rũrĩa rwaragio nĩ aingĩ bũrũri-inĩ ũcio. Our police, most of whom can't speak French or Creole, which is the local language there, well prepared to undertake this high-risk mission in a completely different terrain. Are they properly prepared to go on this mission? Or is Ruto ready to sacrifice the innocent blood of Kenyans for American dollars or for international recognition? Mũbango wa gũtwara maobitha ma borithi bũrũri-inĩ wa Haiti utanyĩtwo kwambĩrĩria mweri-inĩ wa Januari mwaka twerekeire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Dia wa Mũrĩithi.